Onjoria thoko-inĩ ya Gikomba matirĩ mararĩkia gũtara hathara ĩrĩa matigĩirwo thutha wa mwaki gũtumũka mĩthenya 8 mĩthiru na gũcina biacara ciao iria makoretie na ihinda iraya na mbeca nyingĩ. Marĩ na ruo rwa gũkorwo mararĩha njohoro cia bengi matarĩ na ũndũ mekĩire na mbeca icio. Kĩrĩa matigĩirwo nĩ mũhu tũhũ mũtheri. Marauga nginyagia rĩu matirĩ mamenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio na nĩmaroria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri thoko-inĩ ĩyo nĩguo matigage gũthiĩ hathara mahinda kwa mahinda. Thirikari ĩtũrehere security ni tondũ nĩ andũ macinaga. Rĩu no tũteithĩkire na security tũcoke thirikari rĩngĩ tũteithie na kĩ na rũni rwa wĩra ũyũ. Onokorwo nĩ kũrĩha tũrĩrĩhaga thigari arĩ cio ũrĩa cirĩtũrutagĩra wĩra throughout ũtukũ na mũthenya. Oho onjoria aya nĩmararĩrĩra thirikari ĩmaririkane na ĩmahũre njeki mahote gũcokia mawĩra amu amwe ao nĩmakwamĩte. Nĩ aingĩ mũno mararemirwo mahota gwaka mararemwo nĩ gũcoka wĩra, so tũkauga atĩa thirikari ĩtũnyite guoko tũmenye ũrĩa tũngĩhonia kĩhonia, ithuĩ tũretha kĩhonia. Na tau ndahĩrĩirwo nĩ stock ya mĩbuto 5,000 na gũcokia mĩbuto 5,000 ti ũndũ mũhũthũ tondũ angĩkorwo mbĩrũ ĩmwe ĩroima 20,000 na ĩna piece 100 nĩ ũngĩka mathabu macio nĩ ũkuona nĩ hathara nene mũno. Thirikari niwe tũteithie tũhe narĩ karũni twenderee na wĩra ũyũ. Gũkũ nĩkuo ndutaga mbeca cia gũthomithia ciana na rĩmwe ngoya rũni, rĩu ndĩrabocirwo kuoya karũni in advance ka advance nĩgetha njoke wĩra. Ona kũrĩ ũguo aingĩ a onjoria aya nĩmacoketie mawĩra mao na magatanya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmacokia thutha o makinyũkia nĩ gũthira kaimana. Nĩ mbeca tũrakombire kũrĩ andũ a wendi mwega maratũkombera mbeca tũraka na rĩu ona mawĩra tũtihotete gũcokia. Nĩ gwaka tũraka na kwĩna amwe ona mũkĩrorera ũguo nĩ mũrona kũrĩ kũndũ gũtarĩ na andũ me wĩra tondũ marĩ thĩ mũno. Na andũ acio matũcinagĩra, we forgive them tondũ mũthenya ũmwe rĩ nĩmakamenya ti wega mekaga. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Kamuri.